Ngucanio gatagati ga seneta wa Meru Mithika Linturi na mutumia wake Mary Kaitani no irathie na mbere magoti-ini. Umuthi mauma mbere ya jaji John Oyego, Linturi akiuga ndari akorwo kihiko-ini na Kaitani na guikarania kuria maikaranitie kwari o gwa kiurata. Linturi augite Kaitani ndagirirwo ni gukorwo na igai ona ririko utonga-ini wake, ona gutuika igoti ni rirutire Linturi watho wa kwaga gucenjia kindu o giothe kiria kiandikithitio na ritwa ria Kaitani. Nyumba iria iri mwena wa Runda kuria kwirega gutumuka gicanjama, Linturi arauga ni gatagati ka nyumba 200 iria ari nacio guku bururi-ini. Mwena-ini wake Kaitani arauga mahikanitie uhiki wa kinduire guku wakiri wake akiuga ciana cia aya eri nicio irathinika gethagathago-ini giki. Igoti riratanywo gukaruta itua riario tariki 31 mweri uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.